Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciko tukiambiriria mohoro maitu mutumia umwe wa ndigwa na uria ni nyina wa ciana 10 kuma itũra-ini ria Thangira Gatoromera mwena wa Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni arahoya kihoto giake githingatwo thutha wa nyumba yake iria arakirwo ni mwari uria urutaga wira Dubai gucinwo. Ithe wa muthuri wa mutumia uyu niwe urekuirwo ku mwanyamaria muciumi igiri hituku ni arekwirwo gwikira thumu irio-ini cia ciana ciake iria marugagira riko-ini ria nja. Kieha kimako na marakana ni gumire aikari a itũra ria Thangira thutha wa mutumia umwe wa ndigwa na uria ni nyina wa ciana 4 gucinirwo nyumba yake ya mahiga. Kuringana na Margaret Wairimu, irigithathiria mutumia ucio ni umagarire Kenya bururi wa Dubai kuruta wira wa miaka 6 iria araikarire bururi-ini ucio, arakoretwo agituma mbeca na mucii niguo akire mami wao nyumba njega, indi kio giake giothe kiratuika gia kurira thi thutha wa nyumba iria arakite na gutigwa na kigiriko gia kuria ekwambiriria. Indo ciothe si heu ati kindu kihonokirio nake ona nguo na indo ciothe ni ndiraigua nyunangitwo moko biu tondu ni ngeretie biu kuruta family yakwa thina-ini. Nake mami wa Wairimu Karen Jabi wa mwena aratariria uria ithe wa murume ambiririe kumutanga kuma murume we akua mari na ario ake tondu makoretwo makenda kumutunya igai ria mugunda wa murume, akiuga nginya ni ngatirwo mucii na riu aikaraga tauni-ini ya Kenol, indi ciana ciake iria ithomagira cukuru-ini wa thekondari nicio cikaraga ku mucii na igeria riake ria gwetha uteithio na kihoto wabici-ini cia thirikari ritiri ria kinyanira. No ru nyumba yakwo hindi ya corona ni kwanjirie mathina ma mucii, ukenjia mathina ma mucii ciana kuhurirwo gwikwo atia nie ngiuga njere ngithi gwa cibu ndathi gwa cibu maundu makarehwo uguo magathirwo uguo niguo ndathire kwa DC akinjira riu kwanjia gututangana na aciari aboeherere na oe ciana. Karen na mwari marigo gitiri wa ciana ciao iria cikaraga ku mucii iri hatikaine amukiumia githiru ni mekiririo iria marugagira riko ria nja, ndawa ya thumu na mahura riboti ceceni-ini ya borithi ya Makuyu gukawe ni amahithukiire niguo amatharikire, undu uria watumire mamukuire niwe wageretie kuraga ciana ici no indi agicoka akirekererio. Nimerega gwikirirwo ndawa irio-ini makirugira riko ria nja na ni twaribotire na maundu gukaitwo ni anyitirwo no gitumi kia nyitwo ni gukorwo o hindi o tuma kuriboti uhoro wa ndawa acokire guka ningi na ringa gukora ciana tagiuga gitumi niki na ndiuwi. Ni tungihoya uteithio kuma kuri andu a wendi mwega, kwina atongoria a matura, kwina mubunge, kwina MCA wa itura riri na ona nginya ngavana no akinyirwo ni uhoro uyu nigetha agerie guteithiriria family ino. Thirikari ituteithie tondu riu ni andu aria ngwanjia kumania na tondu ni enenie ni ngoretwo ngiuma ngika maundu mothe ngitiganiria maundu mothe niguo ciana citu ikarega na itigana thinika uria ndathinikire ona nie. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wairimu wa Kimani. Andu a wendi mwega no makiingirire na magiteithiririe mutumia ucio gwaka nyumba yake na ningi kumukimuteithiriria kihoto giake gikionekane mwena wa Thangira kaunti-ini ya Murang'a. Tugithina mbere, President William Ruto ni ombite kamite iria ikwambiriria mihango ya gucaria mutongoria wa thitango cia muingi uria utanyitwo gutungata kwa ihinda aria miaka 8. Thiini wa kamite no mwandiki munene wa kiama kia aruti wira Francis Atwoli ni umwe wa aria megutongoria mihango ino ya gwetha uria ukuiyuri ithenya ria Nurdin Haji uria uramurirwo ta munene wa ruhonge rwa ugacirwo ta uria mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u aratariria riboti-ini ino. Mugwajani umathuritwo ni President William Ruto gukorwo kamite-ini iria gutongoria mihango ya gucaria mutongoria mweru wa thitango cia muingi thutha wa uria urari mutongoria wa thitango ici Nurdin Haji kwamurwo ta munene wa ruhonge rwa ugacirwo kana NIS. I,
Nurdin Mohamed Haji. Kuringana na marĩtwa marĩa macabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya tarĩki 21 mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ, amemba arĩa mathukĩirwo wĩra ũyũ nĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra Kotu Francis Atwoli, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania Twalib Abdalla Mbarak, mwandĩki mũkarũ Mary Kimonye, Solicitor General Shadrack Mose akĩrũgamĩrĩra wabici ya mũnene wa watho, Richard Onsongo arũgamĩrĩre kanjũ ya mawakili LSK, Mary Adhiambo rũhonge rwa aruti wĩra wa mũingĩ, nake Roslyn Adede akĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR. Gĩikaro-inĩ kĩayo kĩa mbere, kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kũiguithanĩria mũtaratara wa gũcaria mũikarĩri gĩtĩ wayo, na thutha ũcio mambĩrĩrie kwamũkĩra mahoya marĩa maramereria gĩturwa gĩkĩ mata. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7, kamĩtĩ ĩno ĩbatiĩ ĩcabithie mweke ũyũ ngathĩti-inĩ itanyihĩire 2 na iria ikinyagĩra mũingĩ na gĩkĩro kĩnene, kĩmenyithia kĩrĩa gĩbatiĩ kĩheane wagĩrĩru na ithimi cia gĩthomo iratwarana na wabici ya DPP. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 cia gũthathaũrania arĩa maikĩtie ihoya, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgacabithia marĩtwa ma arĩa mahĩtũkĩte na macabithio ngathĩti-inĩ. Thutha ũcio arĩa makahĩtũkio magerekwo kabirũ na manengerwo president. Ũrĩa ũkũiyũkia wabici ĩno arĩ na kĩbarũa gĩa gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ, kuona kũrĩ na fairo kĩhĩri cia macira matarĩ mathuthurio, ona ingĩ irĩ na wĩira mũtingiaru gwata gũtheria njũkanĩro iria ikoretwo gatagatĩ kwa wabici ĩno na wabici ya DCI na magoti. Amwe ya arĩa matanyĩtwo gũikia ihoya nĩ mũnini wa DPP Dorcas Adur, atongoria a thitango Victor Mule, Alois Kemo na Emily Kamau arĩa makoretwo magĩtungata wabici-inĩ ĩno. Mawakiri Kioko Kirukumi na Taib Ali Taib onao nĩ amwe ya arĩa matanyĩtwo gũikia ihoya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere, Minista wa Ukabere wa ũrĩmi Peter Munya na maabitha angĩ ministry-inĩ ya ũrĩmi na kĩgĩna rĩu mahota gwĩkora mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi nĩguo kũheana ũtheri wa ũrĩhi wa ciringi mirioni 619 iria irerĩkana kwaga kũmenyeka ciarĩhirwo ũũ tabarĩra-inĩ ya mũtu wa raithi mweri-inĩ wa 7 mwaka mũhĩtũku. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ĩno, ministry ya ũrĩmi ĩrerĩkana gũkorwo yarĩhire kĩgĩna kĩingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na riboti ya athĩi a mũtu arĩa maikĩtie mateta ma gũkorwo matararĩ kana matarĩ marĩhwo ciringi birioni 2.5 rĩu makiuga ũndũ ũyũ wahota kũmacũngĩrĩria kuongerera thogora wa mũtu nĩguo gwĩthema na gũkobobana. Mwandĩki witũ Batarwa Mwangi nĩ ũtũharĩirie riboti ĩno. Tabarĩra ya thirikari ya ũrugũria wa mũtu wa ngima wa raithi mwaka mũhĩtũku ũrĩa wendagio ciringi 100 harĩ bagiti ya kilo 2 nĩ ũndũ wa kinyĩire ya Kenya ũrĩte ithũmũra inene, aingĩ ao makĩarahũrĩrwo mwĩhoko kumana na thogora wa igũrũ ũrĩa wakoretwo magũmĩire. No rĩu mũtu ũyũ ũkoneka kwambĩrĩria kũrũrĩra amwe ya Kenya arĩa marĩ na itemi mũbango-inĩ ũyũ. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩgweta atĩ ciringi mirioni 619 nĩ ciarĩhirwo nĩ thirikari no itirĩ ciamenyeka ciarĩhirwo. This subsidy costed the government 7.03 billion shillings. Exchequer was released. Where did the 600 million go in the entire process? We have gotten documents from the ministry. We have demanded for even bank transfers to the different millers because nobody was supposed to have been paid unless you were a miller. So we will look at these documents, we look at what the millers have indicated they were paid, and they see who was paid more than they deserved. Ciũria makĩria ikoneka kwĩyumĩria cia kana nĩ ma Kenya nĩ magunĩkire na mũtu ũyũ ũrĩa ambunge marauga ndwateithirie bũrũri ta ũrĩa kwerĩgagĩrĩrwo. Rĩu gũtarĩ ũngĩheana anja ya ũrĩa ona kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 cia gũtabarĩra gũkinya kwa mũtu ũyũ kũrĩ Kenya kĩahũthĩkire. Honestly, this was a fraud. That is my position, and I have to be honest. I have a conscience, and I don't think, Chair, you really need us to take us through all these things. Why was it not mandatory for the interagency team that was monitoring the entire exercise to make sure that this unga is actually sold to the Kenyans? Ministry ya ũrĩmi ĩgĩtongorio nĩ Minister Mithika Linturi ĩkoneka kwaga anja nginyanĩru ya kũheana mbere ya kamĩtĩ ĩno. Rĩu ndariri ciothe ikĩonania ũhotekeku wa Minister wa Ukabere Peter Munya gwĩtwo mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtarĩria harĩa mbugi atereire mũria. Anyone who made a decision in this direction will have to be personally held responsible. Mr. Chairman, something must have been wrong, and we do not have to waste time. You people must do your job how it's supposed to be and make the recommendations, and those found culpable
must be able to account for the action. Obere ya kamiti no gwataniro ya thia nene ya mutu ya CMA nitegimanirie mateta mayo makoga kuriho mathire maria riu marugameire ciringi bilioni 2.5 riu kambuni cikionania uhotekeku wa kuongerera makiria gwa thogora wa mutu niguo gwithemana na gukobobana kibeca. Ona kuri gwa thia ya mutu ni makorire haceke thutha wa bunge kuhithuria ati riboti yao ya mathire koretwe gicenjia mahinda kwa mahinda. Riu kambuni cigikwirwo kwenda kurihwo makiria ya mutu uria mathire. And you have a discrepancies of 5 million. So you want us to treat 5 million as, you know, as a non-entity, like it's nothing. We cannot. Several figures do not tally. The amount of unga produced in accordance with the ministry is different from what was produced in accordance with the NCPB, from what was produced in accordance with the millers. Ningi abunge no mekirire nganja mathire maya kuona riboti ino niyonanitie ati thirikari ni yarihire imwe cia kambuni ici ona itari irarehe maratathi maria magirire kuheanwo kiwatho. If you look at Karibu Plum Mills, they did not have any IFMIMS number, yet they were paid over 22 million. If you look at Osho Grain Millers, they did not have either the invoice number nor the IFMIS number, yet they were paying some money. Please lay to this committee your respective invoices and how you have come to that figure that you're claiming. Hadini ya Kameme TV retora kwa ni Bataru wa Mwangi. Tukiria na riboti iyo ya Bataru wa Mwangi ndugetikire guthikura ihu ni tugukorwo tugicokereria thini wa ikereka ria keri ria mohoro Matuuraini. Kanjo ya guthurima na kunyabara mirutire ya wira ya mathibitari kwambiririo thuthuria wa mathibitari 8 maria marathirwo mahingwo ni ungumania wa NHIF. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Microfinance Bank. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. We, mimi naenda kwa Dhahabu kuchukua loan ni baindudhi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na Dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao.
ohe mami ule wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩ ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gagĩcokereria oro rĩngĩ gakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Kanjo ya gũthũrima na kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya mathibitarĩ KMPDC nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wao wa mathibitarĩ manana marĩa mathĩtwo mahinge makiuga nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga nĩguo thibitarĩ o yothe ĩtĩkĩrio kũgĩa na kambĩ ya kũheana ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Na gũkinyanĩria na rĩu harĩ thibitarĩ 8 iria irathĩtwo ihinge kumana na kungumia kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa NHIF kũhĩtũkĩra marĩhi motungata marĩa maheanĩte. 4 ciacio nĩ irĩkĩtie kũhinga na igathamia arwaru, no thibitarĩ-inĩ wa St Peters Orthopedic and Surgical mĩhang'o ya ũrigitani no ĩrathiĩ na mbere. Thutha wa thibitarĩ 8 kũmenyekana nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra wara na kungumia kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa NHIF kũhĩtũkĩra motungata ma ũrigitani, na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gwathana thibitarĩ ici hingwo na ithamie arwaru na arũgamĩrĩri anene a NHIF kuma icigo-inĩ iria thibitarĩ ici irĩ, onao kũrũgamio wĩra ti thibitarĩ ciothe ihingĩte. Thibitarĩ cia Jekim Medical Center na Jekim Hospital kaunti-inĩ ya Meru nĩ irĩkĩtie kũhinga na gũthamia arwaru arĩa mararĩ nao na makaneana maratathi marĩa marabatarania gũtabanio thuthuria. Nacio thibitarĩ cia Afya Bora Hospital na Afya Bora Hospital Annex Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga onacio nĩ irĩkĩtie kũhingwo kũrĩ arwaru nĩo maramenyithirie famĩlĩ ciao imagĩre thibitarĩ nĩ ũrahingwo. Akatupigia simu akatuambia wameambiwa watoke kwa hospitali haraka na hakuwa amepona, so nilipindi tutoke Embu nikuje baka huku nichukue mgonjwa wangu. No thibitarĩ ũyũ nĩ worotetwo kumana na ũregenyũku. Jude Wanjiku kuma Ndia arĩ ũmwe wa andũ arĩa matigĩtwo na wonje thutha wa kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ, akiuga na kandi yake ya NHIF ĩkoretwo ĩkĩrutwo mbeca mũgarũ na watho maita matatũ. Ndathire ngĩũrio niĩ ngiuga thĩna wa kũgũrũ gwakwa nĩ gũtura magũrũ, ngĩrwo nĩ ngũkĩthondekwo, no niĩ ngĩkoma kũu ndakomaga tondũ ndĩrekĩrwo ndawa theco na cindano, iru rĩu njĩkĩrwo ndawa, no ngĩũkĩra kĩroko ndakorire ndĩ mũkũre makombe makwa ma magũrũ ma kũgũrũ kũmwe kwa right. No ũmwe wa thibitarĩ ũrĩa tũcereire na njĩra ya hitho wa St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center, mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo. Na kũrũmĩrĩra kanjũ ya gũthũrima na kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya mathibitarĩ KMPDC hamwe na bodi ya Pharmacy and Poisons Board gwathwo mambĩke ũthuthuria wĩgiĩ mathibitarĩ maya na kũheana riboti thutha wa mathaa 48. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KMPDC Dr. David Kariuki augĩte nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria ũyũ. We already have started our investigations, and as we speak we have a team of our experts and colleagues from our other regulatory bodies in the health sector, including NHIF, on the ground checking, so that we can be able to respond to that later.
na kũrũmĩrĩra ndeto ĩgiĩ ũrĩa arwaru mwena wa Meru kĩgĩna kĩa ngumirio kũhĩtũkĩra kandi ciao cia NHIF hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Dr. Kariuki augĩte thibitarĩ ici nĩ ciagararire watho wa gũtabania ũrigiti ũtarĩ marĩhi amu matiarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo nĩguo mũndũ aheo license. These facilities had not requested for medical camp licenses from us. For anyone who would want to hold a medical camp, they apply to us for a license that should be clearly displayed in the facility where they are conducting the camp. And the process actually also starts by them getting what we call a no objection from the county government. We need to be informed of who takes responsibility as the head of the clinical or health services that will be provided, their qualifications. Kariuki ongereire atĩ nĩ megũkorwo makinyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi nĩ warũmĩrĩra mũtaratara. In the event that anyone has a complaint against a way they were treated either by a practitioner or a hospital, we are always open. Wagwetererwo nĩ riboti ĩgiĩ ũrĩa thibitarĩ ici ciahotire kungumia kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa NHIF na oho makinya ma kĩwatho marĩa megũtacũkĩrio. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Aya tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria igũrũ wa mĩario yake akĩguoyohia na kũnyũrũria nyũmba cia mohoro. Ruto augĩte ona magĩtigĩraga wĩyathi wa nyũmba cia mohoro mena kĩhoto gĩa gũthingĩrĩria rĩrĩa ciahĩtia. Mĩario ya Ruto yũkĩte orĩrĩ igoti nĩrĩgĩrĩire minista wa wonjoria Moses Kuria kũrekereria mĩario o yothe ya irumi na iranyũrũria nyũmba cia mohoro. Honge cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na ikundi iria irũgamagĩrĩra nyũmba cia mohoro nĩ ikoretwo ikĩhinyĩrĩria President Ruto atangathe mũrũgamo wake wĩgiĩ mainia na mĩario ya irumi ya minista wa wonjoria Moses Kuria. Mĩario ya President Ruto mũthĩ ĩgĩtaũrwo ĩrĩ ya kũrũgama na ũmwe wa athiriti ake thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. So one journalist saying the president should defend us from Moses Kuria. That's fine. I'll do my bit. But I want to ask them, so who is going to defend me from rogue media? Because I go through hell all the time. Ruto ugĩte nĩ arakũrana no nginya kĩhoto na wĩyathi wa nyũmba cia mohoro ũgitĩrwo, no na gũkiri ũguo no nginya ikarutwo mahĩtia rĩrĩa ciate mwerekera. But we must also defend the right of those who hold the media to account or who call out the media when the media goes rogue. We must also defend the right of people like Moses Kuria to speak their mind. The same way we are defending the media to say all the things they want. Ruto ateteire mĩario ya Kuria rĩrĩ minista mũnene bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua meriga kwĩyeherania na mĩario yake. Mĩario ya Kuria ĩgĩthiĩ na mbere gũkũmbithio nĩ honge itiganĩte. We shall be calling upon the whole country to stand against the attack on the media, and if we are not careful as a Republic of Kenya, this country is going to the dogs. The only institution of government remaining standing is zero. It is only the fourth estate. We do not put checks and balances to this government. It's becoming a dangerous animal. Ihinda-inĩ o rĩu igoti inene nĩ rĩrigĩrĩirie Kuria kũrekereria mĩario ya irumi ĩkĩerekerio kũrĩ nyũmba cia mohoro thutha wa wakiri wa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ Charles Mugane kũhanda cira igoti-inĩ akĩenda Kuria atacũkirio makinya kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kũguoyohia na kũnyũrũria nyũmba cia mohoro. Ihoya-inĩ rĩake oho Mugane nĩ orĩtie igoti rĩtangathe mĩario ya Moses Kuria nĩ mũgarũ na watho na ningĩ ndarĩ na wagĩrĩru wa gũkorwo wabici-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ kũringana na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba. Ihoya rĩrĩ ningĩ rĩkĩenda igoti gũthingĩrĩria mũtongoria wa bũrũri na mũnene wa ndundu ya minista matigithie Kuria wĩra na oho Kuria akuithio mũrigo wa gũtangĩkĩra marĩhi mothe cira-inĩ ũyũ.
kuria arekereirie mĩario ya kũguoyohia kambuni ya Nation Media Group kũrũmĩrĩra riboti ĩgĩmainie na thogori ya maguta ma kũruga ĩkiumbũria ngukumio ya ciringi birioni 10 na thutha ũcio kĩrekereria ciugo cia irumi rũrenda-inĩ rwa Twitter. Ihoya rĩrĩ rĩbatiĩ gũkinyĩra Moses Kuria kwa ihinda rĩa thikũ 3 ciũkĩte, agĩtanywo gũkorwo arĩcoketie kwa ihinda rĩa thikũ 7. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Thegio muno makiria Mũmbi wa Chege nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma matũũra-inĩ, tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũthagathagĩire thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kimani wa Ngũnjirithie na mbere na kwĩrora ceceni ĩno tũgaikwendithĩria hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na wagaki wa Muthoni, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught